Nĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua akiuga kũrĩ na atongoria marĩ na muoroto wa kũmũhagũra. Ati wabunge wanaambiwa ati waende pale bunge ati wanifukuze, ati wabadilishe waweke kibaraka mtu ya yes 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 ambaye hawezi tetea raia. Mimi naambia hawa, mimi nilipewa muda wa miaka 5 na hawa wananchi, muachie mimi nafasi nikae na hii wananchi miaka 5. Ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio rĩu gũkĩrĩkana thaĩri nĩ ciambĩtie kuoywo cia kũmũroria mathĩra. Njenderia guoya. Merwo nĩ ithuĩ twarĩ kuo, nĩ ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ. Rĩu mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Youth for Youth Africa Dennis Ndereba nĩ athiĩte igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia mbunge ya gĩbũrũri na mbunge ya Senate kwarĩra ndereti ĩno ya kũhagũra mũnini wa president, akiuga ndereti ĩno ndĩkinyanĩrĩtie ikĩro na oho nĩ ĩrathaganio kĩũteti. Yaugĩte mĩtaratara ndĩrarũmĩrĩrwo kĩwatho na oho yaya kũrehe gĩthagathaga bũrũri-inĩ na nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Nĩ nda file petition against bunge kwarĩrĩria any impeachment intentions ciothe cia kũruta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩrenda kuga atĩ impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ unconstitutional, ndĩkinyanĩirie ikĩro na ndĩgũkinyanĩria ikĩro ica ikuhĩ. Rĩu akĩenda igoti kũrora kana ndereti ĩno nĩ ĩkinyanĩire gĩgatiba gĩcunjĩ kĩa 150 kana nĩ ĩragarara gatiba harĩ ũiganania kana ĩrĩ na kĩhoto na kana ĩrahũthĩka kũhũra Gachagua kĩũteti na kana nĩ ĩragayũkania mahinya mũgarũ na gatiba. Kũ-impeach deputy president ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũ weaken executive kana rũhonge rwa presidency, nĩ kũhe president wĩra mũingĩ tondũ rĩu mũteithĩrĩria wake egũgĩkorwo atarĩ ho na katiba itũ ndĩragĩtĩkĩria gũgĩkorwo tũgĩcaithia. Ndereba akiuga kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo gĩgatiba ya kũhagũra mũnini wa president, akiuga ĩno nĩ mbara ya kĩũteti. Ndĩrahoya orders cia gũtigĩrĩra atĩ impeachment ĩno ndĩnathiĩ na mbere na kũ-discuss kũrĩa tondũ nĩ tũrona ona ũmburũka ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Ũteti nĩ ũkwenda ũhorere na bũrũri witũ tũũthondeke ũrĩa kwagĩrĩire. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ndereti ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio mbunge-inĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.